Waki wa reri ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene nĩ kũrehe ũthii wa na mbere gwata harĩ ũhũri wa biacara oro hamwe na kũhe andũ aingĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. No kũrĩ atwarithia aya a rori arĩa makuaga mĩrigo thabarĩ-inĩ ndaya, reri ĩno yahota kũnina mawĩra mao. Somo ina benefit government, maanake si madereva tutakosa kazi, sababu ukiangalia train moja, trip moja train inaweza beba container 200, au ni madereva 200 wangepandisha hiyo mzingo. Unaona sasa saidi ya madereva sisi tumekosa kazi. Gĩcindano kĩa ũkui gatagatĩ-inĩ ka mũgithi na lori cia mĩrigo nĩ atĩ thogora wa ũkui harĩ mũgithi ũrĩ na raithi na nĩ wa naihenya gũkĩra lori, ũndũ ũrĩa ndereba aya marauga wahota gũtũma mage mawĩra. Matajiri wataanza kubeba na trail. Hiyo trail kama inabeba container mbili mbili. Sasa kazi kwa malori sasa hatatumia malori sana. Hata atabidi kupunguza magari zao watumie trail. Rĩu ndereba ici nĩ ciũrĩtie thirikari ĩmathondekere na yararamie barabara cia Northern Corridor nĩguo mahote gũcindana na ũkui wa mĩgithi na nĩguo matikage mawĩra mao. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.